Origini twakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri haha ceceni-ini ya Inooro TV. Oturia tugaga ati Kimuri niho tumurikaga maria maraire, maria mekuo na maria meguka. Na muthenya umuthi turaria uhoro wa uramati wa utonga matuuraini, na tukayuria atiriri, hihi we ugokira tene muno Friday guthie gukinominate mundu uria urenda atuike nwe ugukioya giti kuu kwanyu, no mui na no ya besa iria mundu ucio egukorwo umunengerete moko-ini make niguo arehe uthii wa nambere kuu kwanyu. Jambo ya wira na regio na nwega tukaraniria na kwitukira njira ya ibuku ria mothio Facebook. We niwe muno uwe maundu macio thiini wa Facebook na Twitter. Thiini wa Twitter no unyone at Njenga Mike at Nderito Waihora, na kunogwetwo Facebook no gore hau de Mike Njenga na Nderito Waihora alioho. No ukorwo ukiaraniria na ithuĩ na njira ya SMS nio 2488 twaranirie na tukorwo tukimenya ati ona tugithiaga na mbere ri ni atia we urenda hau hanyu no ukwenda hau hanyu, na ugithie kumuthura ri ni maundu mariko ungienda one. Ni twaigua county imwe ati thiini wa miaka ena he county ikoretwo nginya na million na billion 30 billion na ukayuria tiriri 30 billion de we ungukira ha umuthi ri uge Kiambu County for example, uge Kiambu County kiheto ni tuge 35 billion 3 even more gwiciria ungukira umuthi no pinpoint uthiokiona yo ukorota haria na ni ndo aria mahingurira Kimuri. Tukauga atiriri thiini wa ibuku ria mothio kana thiini wa Twitter muno ithuĩ turoiga atiriri tukananiria maundu ma Kimuri oguo tu reke twaturane maundu ma bata tumameta national conversation turaria maundu ma guteithia bũrũri, maundu macio mangĩ maceke macio me kundu kungi kwa maundu macio. Twina muthuriti Evans Gireji Kenyanjui kokoriko kuma kuria Nyeri akirugama giti kia governor na kiama kia Jubilee, na MCA mheshimiwa Honorable Jennifer Wanjiru kuria Gariama ward, na ate hena atumia angi atatu ate mamuonire akiaria Inooro Kimuri makigona one mekuruhama kigona mekugwakuo ngwici na rwege igitwina wakiri gicuka wa Rifathi ikiruka magite kia Senator kuria Nyandarua na okiama kia Jubilee. Maiko ni ri ndakira ngeuria atiriri Wanjiku agathura na gatandunyo kwanyu kuria Mwemuto ni kuri ndunyo Mwemuto tutigithia ndunyo ya wangi ni ri muthenya ni ri giathi ni gukoragwo Jumatatu na Thursday no gukoragwo kwi muthenya wa thoko wa ndunyo ati Wanjiku maita maingi athurithanagio thutha wa miaka 5 akamasanjwo igo akaigua wega ta participate akaigua tu mwako nsagiathi kia ndunyo no agekora mahitia mane tondu ngejiguithia handu hana korwo hena irima thiini wa barabara Maiko miaka 5 ni muthuranaga miaka 5 tariu kiria kirainithio andu hindi ya muthenya wa Friday ni nominations na kiama kia Jubilee na kiama kia munene na hatu kauga atiriri president ni agituteithĩtie ndiũ ka atongoria no matwire onake kuga atiriri andu ni matige kuga ni akwa no akoni ta governor wa Kiambu ri ahetwo billion 100 ni amuonie uria kitu na tondu orio gathuo ku na wakwa Nyeri taguo kwina billion 30 orio gathuo no aria mari gitini ri ni matuonie wira. MCA uyu wa kuria Ngaria mari arahetwo mbeca ici kuhitukira ndathi nginya tuonie riu ri no tugena a conversation ya muhirigo ucio ati wina mbeca citu ni atia urekire utige gutinda ukihitha kiama-ini kia muthamaki. Ngwiciria bwana Nderito wega ni kuga atiriri ungenda kuria mbeca cia muingi wa Kenya reke muingi ucio korwo mukigu utekumenya ukigie kana witikira gukiga utekumenya thiri iria iho uhithe umenyo nigetha riri uria mbeca kiundutho tondu tariu ukuo turoiga ri ona tukirura uguo ri ni turoria mwana inchi wa kuturarura tukamuria atiriri niwe kuna mbeca iria ciatumirwo guku ndari amenya na kiria kiatumire age gucimenya ri ni tondu oguo wiga bwana Nderito wathurano umuthi thagithe gutiri na imero irathiuruka na gavana ni akununga hau ati kwina imero irathiuruka
na ndũngĩthi mita 500 ũtatũnganĩte na ngari ya siasa na imenyithia na mbica itarĩ gĩthii no kwarĩkia gũthurano Wanjikũ erega mũtongoria hau akamuona mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka ritho na rĩu rĩu nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩikaro mũtongoria thurane tũrathiĩ tũkĩraga andũ ũguo ndũkanathure mũtongoria mũtagaikara gĩikaro nĩgetha mũrĩkanĩre atĩrĩrĩ mbeca ciaku we Wanjikũ iria iratũmirwo kaunti ya Nyandarũa nĩ ciringi bilioni 6 nawe Wanjikũ uge atĩrĩrĩ niĩ rita rĩrĩ mwaka ũyũ tũndiĩka maũndũ mothe rĩ ngwamba kwĩhe maĩ wanyita no rĩu gĩikaro gĩkĩ kĩa mũtongoria kuma gavana seneta no rĩo mũikare na Wanjikũ mũgie kĩrĩko kawĩra ũrĩa okuru within the 5 years gatagatĩ ka mĩaka 5 no rĩu nĩ ũkuona ta rĩu nĩ aroneka gavana ũcio agĩkoo rĩu nĩ aroneka rĩ almost every day nĩkĩ kũgirio nake mĩaka 5 Teke tobe tukũrũgamia hau tũthiĩ kũrĩ MC tondũ anathurwo Jennifer Michael gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Mũica Kehiri no Mũica Keruti ũgakora MCA ta Jennifer agĩgathurwo rũrĩmĩ akoragwo ahutĩtie maharambe ma kanitha nĩ tu oigua ahĩtiage gũcina jeshi nĩ tu tondũ ũngĩthiĩ na ngari wayo ũtiga kanyamũ nĩ mahiga ngari yaku kũndũ kũrathiĩtwo mathiko handũ ite ũtindage gweta mũndũ wothe wa aspirant harĩ na toro arute wa gatũ nginya uta wa gatũ kwaga ũguo anake na athuri ngima mena nginya nderu makahigĩrĩra brando ya mũndũ ĩkahutia ciorĩ ruta kĩndũ ngari kwĩtĩrĩ mũingĩ ũyũ ũcoke ũtwandĩkĩre gũkũ ũgĩkaya na nĩguo makoragwo mamũrutithĩtie wĩra mũno na mageciria atĩ andũ marũgamaga nĩ irimũ ũrĩa mbia cia ũcokirie atĩ mũndũ ũcio tarĩu Michael kũratuĩka atĩrĩ tarĩu rĩngĩ twĩna no twende kũrũgama 2022 tũgwetha milioni 100 ũthiĩ gũkũ kwanyu tũitanĩrĩre na arũme tũmere ithuĩ tũthiĩ na manifesto no nĩ tuoka kei ikarai na ngĩheana mbeca rĩ mwenda kũheana mbeca mũikarĩte arũme angĩ magaikara thĩ na magathurana atongoria aitũ ate na mũingĩ okay baupe na kathina no nĩyo njugaga the culture no amenya nĩ kaundu twarerire na the culture nĩ ta culture rĩu ĩnjĩte kinyitaga tondu agĩko ũkĩthire mkĩgwetia kura maugaga atĩrĩrĩ ona ũgĩtunywa mwana nĩ ikagerio mũngo kana coro maĩ wakĩrwo ũguo no tarĩu kĩrĩa ona mabĩtagia ũkĩthi mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na manifesto andũ aingĩ nĩ mataga manifesto kwĩ amwe nĩ mathikagĩrĩria no nĩ moigaga atĩrĩ mekũthikĩrĩria manifesto yaku na warĩkia makwĩre tũgeithani na rĩu barĩa andũ aingĩ marabĩtia ta angĩ mararũngama angĩ marauga turenda gũcenjia no matirakwĩra atĩrĩrĩ turenda gũcenjia aba batararĩ maĩ bagie maĩ abaka barabara nĩ mũndũ marenda gwĩka atĩa gũcenjia tũgerererie tuone ũmwe rwego twĩkĩra atĩa tarĩu nĩ auga andũ o mweri nĩ njĩkaga ndiaga gwĩka mũcemanio mweri na twĩkagĩra center ĩmwe tondũ nĩbo center ya wondi betagwo kĩa mũtũgo chiefs camp no mũingĩ ũtiũkaga tonoka hĩndĩ ya mũgiri kĩa mũtũgo wa chiefs camp nĩbo twĩkagĩra mũcemanio wa public participation na gũtĩmingo ndana betũkia budget tondũ budget ndĩmeraga tĩ ya Jennifer kana andũ ikũmi twĩcirie ũboro wa budget nĩ mũingĩ ũrĩa wĩ kũu meke atĩa moke na tukandika nginya minute ngatwara no andũ matiũkaga aingĩ matiũkaga no before moke banini nĩ ngoragwa twanagĩrĩra nginya makanithani tugatũma marũa makanithani makĩthiũgwa ngathia an extra mile ngĩthiũrũka ikundi cia atumia ũguo na ayuthi ndĩmeraga umirai moke muge bũrĩa mũgwĩka atĩa tondũ niĩ Jennifer thaa ici nĩ njũĩ mathĩna marĩa meku no ndĩngiuga nĩ niĩ ngũka atĩ mũcemanio nĩ wa Jennifer njuge bandu bana nĩngũbaba nĩngũtuĩka discriminative no mangĩũka nĩ tũgwĩka atĩa tũkũgaya mbeca icio twangiri tarĩu niĩ ndĩ sublocation igĩrĩ ciĩ maĩ igĩrĩ itirarĩ maĩ igĩrĩ ciĩ barabara njega tondũ nĩ KTDA thondekaga iria cia mwena wa Kaũa itĩ barabara na icio ciĩ thibitarĩ koguo priority kũrĩa kwĩna thibitarĩ ũkamaba maĩ no kamaba station ya ndakũria atĩrĩrĩ he mbeca ciho cikorwo cicetetwo cia I think 2% ya mbeca cia county
nikoragwo cihetwo public participation ata budget yokaga blank yogoyoka blank todo you allocate everything. Public participation here, it is two processes. There is the executive process and there is the assembly process here, public participation. The executive process me kugima mauge bolia mareka bolia ati mwingi wauga na nyumwa areterwa assembly no nginya mucoke okwe mwingi ucu mukonifamu kana nigu mareka atia marenda atirere gereji maiko ha twenda rere twenda gutama muigwa gai wa professor mametaga gai wito rware tugaga ihoha aderugo muno my friend etamoguo no nginya oguo gwera ati muigi nyu disavete kwaga kurutirwo wera tondu no igua Jennifer aroiga ameta mucemanio matigoka no thaici andu aria mararugama haina mundu wanjirire no nginya uige kibeti kia mwana ndu kia mwana ni nia na vota acio tondu uguo rari horo manifesto matirenda no ni rinde gucina tondu marakuhe wira uthio kai cia maitho ona kwenda kundu kungithirerwo ati maroiga ati u ni muthaka muno ongogera uici iguru wothaka ni mwega muno nai atirire ati muingi githiji nduri no horo na maundu maya ati ona kwati ni ithu turamaka no na kwa kurutirwo wira matio no horo as long as mutongoria nyokaga harambe ndaga na gathina ne ajina keni ati horo wa uthi wa nambere matio na thina maundu ta macio koguo makoro mena mutongoria kwaja ati mutongoria muci no huragirwo he muno thino wambagiriria ohara githurano-ini bwana wa ihura andu ariega na atongoria mangitongoria matura maitu mageni nditimurano iria koragwo siasa-ini maikaraga haraihu motage mwaki mekuraihu riu ukoraga kundu kuingi andu aria makinyaga haria makahutia karigi ni andu aria tugathie kuria iguru ukore ona ndagakinya gate andu ariega kwenda kuga mekora beitu reke tumete andu aingi matari ehokeku nake mundu uria ti andu aingi mete biu siasa iragwo it's a dirty game koguo andu makamakio makonithio maundu mega ni hinya muno ugacemania siasa-ini na andu ariega ni 20% cienda pa gukora andu aria matamakaga andu aria kinya one cukuru no wahuraga imwana iria ingi ngundi akegwa na maundu macio nao andu aria matongoragio magakorwo ndari na thaa cia guthikiriria ndari na thaa cia gwika mathabu siasa twiragwo ndikagwo thikũ nyingĩ nĩ thikũ ithatu mundu agoka mbeca cia kahwarĩire agakurehera kuota agaita kuu guothe muthenya uyu ngi uraromagirira wa ihura mwega kana njenga mwega ri ukagarurwo na mbeca iria ciarĩ cia kuongia neto cia kahwa watuite kana iria watwarite mundu ungere na ndawa nicio mwana heirwo harabu cia kanitha ndawa cia thibitari nicio urareherwo thikũ ithatu na ndurareherwo ciothe bagiti ena ndawa igana arakurehera igĩrĩ kana ithatu ukamucokia rĩngĩ athi na mbere kuria na arata ake na family yake gwako kwina thina ucio wa gukorwo bururi wina thina muingi muno bwana wa ihura ni undu wa thina ucio uthiaga kinya ukarugama handu ngithi urugame hari ha charity hagiuka andu ngiri na ni muthenya wa wira atongoria ni mathondekire overtime kiundu kiu giati andu mena thina muingi muno uria rirweke ndarori horo wa rucio niki andu meragwo horo wa maundu ma rucio na uria gugwikwo no uria kurabangwo ndarenda guthikiriria ona katiba ile twikirie andu othe maugaga Uhuru ni athomire aria angi makiuga uria ungi ni athomire wefata mwena wa Uhuru ri nyamu ni njega ni athomire okay uthia kinya nomination ukoria andu kwanza andu awonaga riu merevo ya gatagati guthie na iguru ungiuria andu acio umuri uri wa participate nomination na niho andu aingi githurano githiragira 3/4 ndari athie nomination andu angi mararuga maiti atito mundu ni arenda giti maroire kura ria mbere na githurano kiu arenda kuruga ndari athura ringi na mundu arumagirira guku ati ni supportaga president kanua kaingi no ndari kinya kura ndari athura president ucio nikio nakora twina maundu maingi ta gwitu nyiru rakora mundu atwika gavana ugakora kironci tawa uria wirirwo murika mwizi ndararirikana ni waroncitwo ringi ni gavana ucio ungi riu ararocio ni undu wa campaign mundu agatinda akiurura ati araronci bara iraronci ni nguru kinya gukira toni aroncitwo ringi na gikura ti guthondekwo irathondekirwo maundu magoka iundu nyingi cia gukenia andu uria wikura na ndo muingi no uroka kuhura he
ndukwa kuhura he tondu naguo ru kiuma ho ni ukiugire kindu kiria gucinwo driver thikå ici maiko korero nä marakunyärwo nä gukunya nä gwetha akoraga mundu mutongoria amenyerire angäikia guoko muko akienda 10,000 ndangĩhĩtia ndangĩruta kenda ona nä kara kamenyerire aikagio rĩmwe na akaruta iria arenda amenyaga no tu gukunya akakunya maundu maya makorwo nĩmo marehete mathĩna marĩa maingĩ mũno ũraigua tũkĩrwo haha atĩ ona ageria kwĩra andũ maũndũ maingĩ thĩna ũrĩa wĩkuo matũũra-inĩ mũndũ ndarenda ũhoro wa rũciũ thĩna ũrehetwo nĩ atongoria thĩna ũrehetwo nĩ ũtongoria mũũru tondũ korwo nĩ ũtongoria mwega ũtingĩrĩ na mathĩna maya kĩrĩa gĩtũmaga atĩ no thiĩ ũrũgame handũ atĩ nĩ ũndũ wa igana rĩmwe andũ marera-inĩ na ndarenda kũmenya maũndũ mangĩ na rũciũ yakũhe kura ona ya mũthurire ũranjĩire mũthenya ũngĩ handũ tũrarĩ Juma arauga atĩ we akenete mũno tondũ sofa nĩ arĩte 4,000 cia mũndũ ng'ania one of the governors tũtagũtinda tũkĩgweta na arauga wega mũno nĩ ndĩte 1,000 cia Kenya akenete mũno na nĩ mũthuri mũgima banini bora mekaga no mũingĩ nĩ very unforgiving nĩ mekũrĩa mbia no matĩriganĩrwo ndwana marutĩra wĩra na mauga atĩrĩrĩ kwĩ bingo ya kwaũra bingo ĩno nĩ yagwĩka atĩa tũrĩ kĩmũrĩrĩ hena meciria tũtangĩtĩkĩra mahĩtũke tũtarĩ nginya kanitha-inĩ ũgakora gũkiuga atĩrĩrĩ kwangania na mũkawa no kũrĩa nĩ kwangania moiga atĩrĩrĩ ĩti hinga tondũ kiugo kĩu ndaigua ũkiuga unforgiving niĩ ndĩrona tarĩ andũ stupid mararĩa mbia no matigakũhe kura nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ makoragwo mabuana atĩrĩrĩ kũngiuga no gũka kũmaretera mbia bingo ya mwico mekuga katũrĩ no iria citũ ireka atĩa no ũcio itio hinga barendera ũguo nĩ rĩrĩ tarĩ kwĩ bandũ ndĩrathiĩte gwitũ nĩ tũrakaga ngwĩria nĩ twakaga dispensary bakuhĩ na gwitũ mũciĩ mũgũnda twagũrire dispensary kĩamba kĩremerera nginya mũthenya ũrĩa ngaba nokire itũra rĩakwa ndĩarĩku andũ makĩmwĩra ndũkwaria nĩagũkũhũra hĩndĩ ĩyo andũ makiuga ndekwaria amabambia makĩmwĩra ciaku nĩ twĩganĩtie no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ patriotism rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ ona tũgĩethaga kĩhonia gĩa ũrĩa tũngĩcenjia bũrũri ndũcenjagio nĩ atongoria bũrũri ũcenjagio nĩ mũndũ ũcio wĩ harĩa thĩ na ndĩreciria culture ĩyo nĩ entrenched thĩinĩ wa katwari ũhoro wa mbeca Kenya ndũngĩrũgama tarĩu tuge ngavana ũyũ twĩnake haha ndarĩ hĩndĩ angĩhota kũrũgama president atarĩ na mbeca likewise ona kũu kũngĩ no ona MCA ndũtingĩhenio atĩ nĩ ũkũrũgama ũtarĩ kĩ tondũ kacha ĩrĩa ĩho no nginya ũkona kĩ tondũ no nginya ũkona kĩndũ tondũ ona wathiĩ handũ the first point nĩ kĩrĩa ũreka atĩa ũratiga let's face it bana wakiri ona rĩu ndawa ĩrĩa njega rĩ ndawa ĩrĩa njega nĩ ũtũmagĩra kanyamũ well ndingĩhota kuga nĩ gati ona sulu the matter nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa ketuge ona ko nĩ mũng'etho rĩ wathiĩ mũng'etho no nginya ũrĩkũra indathi no ona ndũ gũkĩra indathi hau siasa Kenya ndũngĩka ũtarĩ na kanyamũ rĩu rĩ kacha ĩyo rĩ mwako nĩ mũrenda gũteithia bũrũri wa Kenya kacha ĩyo no nginya ĩcenjio nĩgetha Wanjikũ akorwo patriotic mwendi bũrũri Wanjikũ arĩenda bũrũri Wanjikũ nĩendaga ta rĩu ngĩrora andũ arĩa marũire wĩyathi gũkũ Kenya rĩ na nĩguo tũragia nginya tũgĩthiĩ na bararĩ korwo moririe Kĩmathi ambia macine kenire nĩgetha metĩkĩre kũingĩra mũtitũ rĩ wĩyathi nũĩ nao maugaga atĩrĩrĩ twahũranĩire wĩyathi ũyũ nĩ ũndũ wa ithaka iria twendaga na tũtionire ithaka ici koguo rĩ mũndũ ũrĩa akabũrana nĩ wokire akĩbewa rĩ mĩgũnda tarĩu tanjĩra atĩrĩrĩ ũguo kũratuĩka atĩ mũndũ woka mũkauga atĩ tarĩu nyingĩ o hau noho ndĩracokire kũigua atĩ rĩu kũrerĩkana atĩ njogu ndĩthikagwo na mĩguongo atĩ kĩo kĩa tũrehere tũrĩe no nĩ tũramenya kĩ ũrĩa tũgwĩka
siasa eno ri ni siasa egwikuria kana ni siasa ya gutucokia gutuhotomia siasa eno ni racokia matura na thutha na igatuika cycle icokagirwo o hindi uyu ni githiji urarugama giti kia governor aracindana na mundu urari kuria urathondekaga budget na agakorwo akihuthira the big book iria gwetirwo haha ena mbeca taraigua ru agika campaign anake macinwo keni nawe wakiri ni wero rutite hara uguo ndurahota gucina keni na muratitimurana na njamba irari kuria thiini ri gutiri hindi kurikira gutuike ni ukona giti na ni otugire thina uyu hara wambiriirie gwiciria niho bururi wa Kenya urani ndi wambe ucoke thutha ucoke haria macemaniro-ini ma njira kwi kundu kuikona kwa gutongoretio na gutongorio wega ungithi kundu totharira kwari wa president ngigua kwina horo wa gucinwo keni na president ikarire miaka yo yothe MP wa Wothaya na ngigua agicina andu keni na ni kundu guthite na mbere na kwina maendeleo ithuĩ enyewe tugicagura andu ni urathi ugacagura mundu arakura ni agagwikira arakuhe cioneki na iroto na kinya make ndahotete gwika na ni wamuhe wira agagwikire maku na yo turoria ndukaigwe korwo mundu ucio murathimia atia ahotaga mene make ndarahota mundu ni arahetwo uigiririki wa kurora tu aikare hau ni oversight ni aremwo riu arakwira handu ha oversight ri reke ni njikarire hare we mundu ngia oversight na ni ura expect ni akuhota wira na iya ni ranidi gwika mathabu na guthomithio mundu ucio tari wahota gwika kaundu agakinyukia ikinya ria mbereri ndari kaundu ka muingi ari akuonia ni ndateithirie mai mari ari ni ndateithirie yuthi aya makigia mibira ri ni ndateithirie atumia aya gikundi-ini kiao makigia ngukumareithagia ri hakiri icio na ndari ri ati agucigia mugima ri kuma mweri 8 ni akagea hakiri icio ri ndirona hau cirutagwo drawer-ini hena kaundu karoka haha ati muingi wina mathina maguo na atongoria no kwa gukuria tiriri na giki tukuria na turaria twike muri ati maiko mundu ni ari senator wanyita miaka na kana 5 kaunti igithio acoke oke arugame giti kia governor riu ri we ni wenya fara wa kumurika indo cia muingi urithanio nacio kuma senate uikuruka nginya thina kaunti maiko we mwene ri no thure mundu tocio mundu tocio ti mundu wa gwithurika tondu wa riri ni mundu ni akoretwo akiona uria kurathi na ngwiciria kona mukereni we ha bona jega tabitone riri tuna kinya kezi ngifani muno andu ni manyitithanirio magithie gite kia governorship mundu na deputy wake governor ni anyitwo ni ndwari na ni gite kia governor muthuri na mutumia governor akorwo ndarahota wira uria watigwo ri na ndita muciari ri niwe mutumia uria ungi ni muthuri ri ati tondu uyu ni akorwo ndariho ndarahota wira ri we gutigi undu wekite miaka 4 uguo akorwo ni ta mucii ngiana ngerekano yo ri ciana itithomaga kahwa gatituagwo ng'ombe ndikamagwo tondu muthuri ndari kuo no riu ri thutha gukorwo ni kwagia no ndungi akorwo no wikarire gitiri riu ni amenya ni gukama nenda kumenya gukama riu no miaka ri miaka ndaro ikinya ng'ombe cicingagirwo ku cituraga ruru ciurura tareka itombe tugia tiriri ketombe tuwe mawoni mando ha tondu meho na ni maingi na in fact Tony thank you muno akauga atiriri ask Kokoriko what he has done for Konyu Ward Mathira and it's marginalized in Mathira not Tamak Lewis Kamau Wajiko athuraga aria mamuhembia ona gutuika aria mathurwo ni macenjagia gutire mutongoria mwega aria marugamite Nyandarua ni tuhu ai tekicokera hando uyu ni atia wiciria roi ati Wajiko ri athuraga aria mamuhembia haya ona gutuika aria mathurwo ni macenjagia gutire mutongoria mwega aria marugamite Nyandarua ni tuhu ndi nanyita ni atia roiga atiriri Joe Mudia na kia kagati thina munene uria wina Wajiko ndaheagwo mweke wa kwiyaria isitoshe atongoria amwe
matiathuri ni kugura certificate turakigwo horo cio muingi wanyawira ni aratwira kana ni athomo tukumoria ha tugicoka turaigwa ko krio na tu na no marenda kuruga wanyawira akauga ati Wanjiko should be consulted when it comes to word projects goge DK arauga ati good people reject handout ke tuhinyiririe atongoria horo wa gucokia mbeca iria marikitie kuiya itugu cover the lost money on Facebook tuna Jose Anointed Riongo akauga Kirinyaga we are suffering barabara ni kama shamba bugwa wa Emma thegio ndoitu na Njenga ni wira mwega murarutira bururi wa bururi-ini wa kumurika maundu uria mari taturirie Murang'a twagura matagi ma bilioni 1 mathire ku matinga ni matinga matinga ma bilioni 1 taturirie Murang'a twagura matinga ma bilioni 1 mathire ku mejaga barabara iriko na sana ria agatanga ward ria thire ku umekerirwo muhuko gavana wa iria ni Hassan agata Esi Hassan akauga I love your show I wish people of Kiambu are watching this wasikie ile pesa ilipeanwa huku but hatuoni kazi barabara ya Githunguri from Uplands from Kimende to Kagwe from Ruiru to Githunguri zinafaa kuwa shamba hari hado gugwada kugweta hanini hari uriri atongoria aya rigi moimite gavana arenda senator araingira arenda gavana ringa na no tumagwete ta riu Meru orare na ona no ngugweta yugi atiriri kuria Nyeri observation yakwa no uria ndorete ri atongoria itu ni wira matendaga kuruta uria wi wao tondu wira ni ukabatara guthithina kugo riu metha shortcut ya kugia na popularity sarua ko ni deputy governor na tihitho tarugwitu Nyandarua deputy governor makoretwo makirwa na governor we mwenye na tihoro wihi riu ukona na senator no arahura governor no finally ukona andu acio menda gitigia ki ni undu riu mundu ndekwenda kwiyendithiriria he muingi na wira kuruta wira wake mwega ekwenda kutinia urio ungi nigetha agwe amutinie maguru tondu ucio wira idi muno wa gutinia wako ni deputy governor kana senator atinie riu uria iguru haria maguru nigetha riria agatua kurugama prefer gwika atia kugia giti ucio ni undu mwenye na reasons ya atongoria tondu kwenda kuruta wira uria wi wake ni ukibatara ni kuremwo kana ndarenda tu wira ni jena mundu ndenda wira tondu ukunoga ungikorwo wi muguta ukwenda shortcut cia kugia ki cia kuingira haria ndirauria senator na deputy governor onongero wa katiba-ini wira wa deputy governor kwiritwo ni kudeputize wikara bau ndabeto wira flower girl ne flower girl no kudeputize ne kuda gutumia governor atuma gorera governor na watumirwe no amenya watho ni ugite koguo ria maria raicire waretirwo bogeciria ni mukugaya ona tuthia bai ugakora we tawito deputy governor na governor mationana no raitagwo njiri mationana na governor ndarindo ni ara rurire mundu ungi ukora ri deputy governor ucu mationana gakuma marwite kuma day one ona kwanyu tondu thina wokire riri bandu marutire muingi wira me kindu kimwe uyu arenda kiria kiramuteithia kirengira mubuko wake no kiria kirengira mubuko wake no nginya mangirwa tondu gakwa maruagira ni undu wa muingi taru mosari itu ya kirugya miaka ena itifiringi ya mosari na muingire tatareka ona ndugakiria hau muingi ni uroria kiuria kiu tondu kwina andu aingi muno Kirinyaga makirugamite ri muingi ni uroria te matirari na mosha matinaga na mosha na gote mwaka mbesa itaro kitagwa ciaki andu ni marorio horo cio ni maroria atiriri githeji bona githeji we wakira ndona tawari gwatiriri korathi kuroga maitire kirajira uria ndona wakira ndona ona niko makadama gatondu na kira kia makie ni gukorwo gwi kundu kwina mathina mangi tungiuga na makwireherera gutingituika mundu ndari project ekite ona emwe miaka iyo na ni arenda gucokio gitiringi na andu makamuthikiriria arari governor
arari seneta arari gitekiria kingi ndanaruta wira ini ndumuiguaga ni ndi uramuigua ninge kwero ni hindi ya ithurano ane rakuhoya gitiro kamuthikiriria agicuria bica uramuonera thingo-ini na ikenge-ini cia thitima cihanite tari TV na Facebook andu aria turathura na andu aria turaheite utongoria kuringana na umenyo wakwa mutongoria agerire gukorwo hana muciari uthii wethere andu aku umarehere na cioka uramate cioka uramate citeithia andu no ruwiro wa munene urarutwo kura county uraigwa ringi ona haro icio uigwa rimwe njenga cikirwo kuria cirwo go divert attention ate ugikona county iraru kwina mukerenywa uraiwo handu either ni kuraiwo kana tondu uti wira mararuta ri nikio mamuige biciri ni drama nyingi thurano deputy mararwa na governor tondu no na mutingikirwa mwe bici inde toko tu cukuru waigwa keranio ni kia rucio gwakira gutiandaga prefect tondu andu ni marathoma keranio kana tukagoma mbere hindira wibise muno na riria wina undu ureka ndukorwo na time ya maundu maria mamwe igua riro raigua haro nyingi kuria na ngucanio ni andu utarira mararuta ni idolas the idol doing nothing na wa mbere na andu atu maiguire tha muno na tumahoere ni gukorwo na kinyo menyo ucio wa uria magio gwika matire oya tongoria maenda ni oire giti ni ho ngugwetete akinya haria nirio aiciragia ndoka gwika atia uri ugigira ngari uthi wangige wakinya wangige wiurie wangige niki gwikagwo hingukite ndunyukana no kwirora matimbe muigiri githijiri na Jennifer na wakiri gicukere Jennifer muigi ni umenyaga ito tari ndirageria kurora ngari gwatiriri tugithurana kana kine muiko kuigwa tukiuga atiriri iru no kihana riri kihana ndonyo ni muigi ugati tandu atatu kitoya nengerekano ya andwana tondu iwa twari horo nomination wega kwira andu nominations sifata wacio ati andwana atumiana mena miaka magathi thiini wa haria na rumoro handu itautirage gweta umwe riu magithi uguo guthurana muthenya wa githurano umwe akoria atiriri he ikurathurwo guku maoria horo agite bunge no mutumia umwe athie wiki ekura akauga he ego kurathurwo ucoke kauga atiriri ni ndaigwa kanengania ni kuigwa no akere wakatana nake akauga acai twathie kuiga toria wikuo na kasio nake no owega coka twathie kuiga toria wikuo to twathurangania no ucio no wagatatu wakana akauga atiriri ni muiroka ni mwero ni mukuheka ni muraihu ndare mwana acio ni andu ana murathi guthurana reuri acio nio murathi mutamahinda nao atongoria niguo ndirauga atiriri atongoria ni marekia iti pio na ni merutirite no guti mundu ararungama akauga atiriri mwandurai itura riri tondu rite mai ni ngamwikirira toko muingi muingi no wendaga kuigua no riri mundu uri arenda kuthurwa ndaramenya mathina maria mena ndui mena muingi kogwe eguka auge na kuga barabara nenge kirarami kogwe waigwa rami before digest ri na tondu muyaingi mukabora ndui mukabora mbi acoke auge mwandurai mai guku maritikaga tandurumo mukabora ndui na ndio ona kwera ni mai mari kwagekira tondo mageridwe mageto baba nini mageto ba makiuga wera mundu agere gukora specific nigetha giukaringe ukamuria atiriri tariunie ndigakubide ndingira arungamire ugakora gwito ndiekire kaundu ndingira kanye nuke no rimbarora tutigetie ndaka 10 na riu ndenda twanjie gutiriha tukombia nawe wakirige cukeri kiuria ni giki ati devolution ne twamegeria nderi tarebe na korwo ntwagire tabarire muito yake muri ati he andu aria metaga committee ya expert arojo no magire gucokio o ringi tumahore ifoko tondu kwina romo matarutire matia tuheire cost implications thogora wa gatiba gaka ne magirire gwitwo ringi mero atiriri hena kaira mutarutire niguo tumenye ka nigugwikwo referendum kana atia tugashuka atiriri iteji maro kamare muingi ne over represented tautakwanyu tautu na professor ntwaregire undu mwe ndugu turehagira mathina to tumuoragia atiriri mwena MCA mwena MP mwena senator
mwena nyina county maranege nate matia heirwo mbia na ne muwe gutiari mbia no maranege nago ni gutukofia ikinita irara tu kuna nginya ward administrator kuna nginya ma minister na nominated ojoge mundu ucio oe mthafari okay Inooro kuribota undu ndiukano anyita riu atondo thuranire niki niguo ugitiriha no tukihonia riu nikiriko ndeciria atiriri devolution yo nyene ti njuru pasi tono wajiko wenda kuheo mbeca na heo hoti wa kuruta na mbeca iriku tweke audit gatiba no uhoro wa representation ucio niguo tarorirwo to tariu ni kuona tariu ndataraga wodi ya kuria ndirarugama ukona polling station imwe ugakorwo bwana Njenga na andu 46 thini wa rumu ire raikirio kura andu bagakorwo 46 mundu agatonya thure 46 ndoiga atiri andu 46 nio marugamite gavana ni igana gavana ni anana senator ni anana echo ni 16 gavana ni mugwanja echo ni 15 haya ugoka MP ni igana ni anana kuguo ni he ugoka he handu hena MC 19 no anyita kuguo riu ona githurano kiu ni urona riu cost ya githurano nyende tu kwa tukati kiama kile kile nafata muno nakyo guthondeka mbeca well that is it tondu riu gutire mundu ono mutatute ki mutararuta mbeca ciake twawita mukerenywa riu nuona riu ukona Wanjikũ mwenyewe ona giki kiretwo githurano it is a drama kia Friday ni githurano kana drama ni nomination na ni drama tondu riri mundu a subject to hari andu 46 thino wa polling station ona mwe ndari amona ona enyewe marugami no marethigire tathi na ibuku-ini ndo riu aiko andu ni 19 ni kabuku wari wa nomination ya Friday nomination ko ne kabuku riu ke hau so nyamu ino ni devolution ti njuru pase no ni fatie gucokerwo ringi nigetha representation ikorwo effective tondu MP ararugamira Wanjikũ arari uhoro wa mai MCA ararugamira Wanjikũ arari uhoro wa mai senator arari uhoro wa mai governor arari uhoro wa mai women rep darari uhoro atumia maringa arari uhoro nginya wa athire bunge weno ina muku we athurirwo athie kuria arugamire gender no igua but in actual fact arari uhoro wake wandu othe riu akiona Wanjikũ uyu urugamiro ni andu na president yeho Wanjikũ urugamiro ni andu atandatu ri na ni mayare ndari na ndana magia miaka 5 ri sure ni kuona tahagiro ni gukorwo bidona ni ineffective ni kwagirire ni gukorwo ite icio isinchronizwo ringi nigetha mawira mau matukanie wanyita toru akone mbeca iria ina MCA ina MP ndetiguo nona andu acio ni kuhitana mareka atia marahitana na gutire na coordination gutire uhoro wa co streamline coordination ya mawira ma thirikari na mundu ni umwe na kuria mbeca iria ima ni kumwe nukona riu ni magiro no kunyitithania isinchronized expert moke nigetha kwirwo akwo ni MPs wira wake ni uriku na kana hii niko kufatara MPs magana mana uria gukorwo gwiki senators nao makirwo atiri senator na inyuiri wira wanyu ni na kana mugwiko muri senators acio 47 nigetha cost okay Jennifer okay nani tuti andu ntio bali represented no kwe bandu bakinyite tukaruta duplication ya mawira tondu tari wathie thiini wa county ugukora kwina governor kwina ministers yake kwina chief officers aria replica county government kwina ward administrator sub county acio mabwana ondio na masibo kwagire gukora nginya na village ya odasi aria magirirwo ni gukora meko koguo gakora mbeca nyingi na no nginya governors mandike andu aya tondu nimo makamatethagia gwikatia kubura na mbara kuria matura na ti wira megukora makiruta ni gwikatia ni kubura na mbara tondu makinya matura mauga wana ward administrator ni wanao governor ni nyendera representing governor guku kogu wira ugakora na uotira rutwo iga no nie kira ndengiuria ni andu aya matuthondekeire gatiba kwi bandu nyonaga ni ma tigire banini tondo ongirora kwi mbeca ici ciragwa ni cia MP to nginya ati nigetha ukorwo kiruta wira ukore ni we direct no ranyita mbeca direct batambe icio ni irabota kubuthirwa wega tondo riu kiria thina ni kuratwika ngaba ne mature na mbia MP nare ena mbia ena CDF yake akarwa twangaba na kona toto ne tutwingi na KMC gwatwika nare da ward development fund nigetha buane ta MP wasoka women rep nare nda na ketu wake
nigetha korwa nake na arathi tuharambe seneta nake ni arenda cia oversight ugakora mbeca ici ciunde ingicokaniririo pamwe no ibote kuruta wira mwingi to nginya mundu akwe na arabutia mbeca koguo kira kingetuteithia ni ndinjuga ni andu mathondeke mawatho solid na oversight reke korwe ni oversight no thina oversight ni katora iratukana tondu kwina thiniraini between oversight na implementation urenda ku oversight no urenda ku implement na kuma tukiuma gatibere ingi nguru tugiuke no tutirenda kainge tu compareaga kanjura na ukagane tinga karima koguo na ndirenda ukene tinga wawe no kurete tinga rucio uthio ukene tinga uri oserege ruri aragita uke wike atia urime MP na arakaga kirathi gatibere anguru no akoragwa MECDF bosses ona turenda wike atia wiki oguo koguo tugikora civic education baune twatigirirwe na mwingi orotho ni maramenya te kwingi mekete atia mabotete gukuka na nikyo twera gombimbiria etweraga andu akomwaraga ni undu wakwa gomenyo tondu matire no menyo thaici ndendorwe kamera ya wire mundu uria ugakorwo akirugama thiini wa Kirinyaga kunominate andu mwire andu aria agirwo ni community ni andu a muthemba uriku ni ndingimwira mundu uria wanjikwagirirwo ni kunominate reke ndugoke kubewa bracket promises mundu ni oke gicagi kianyu wako gite mai akwira nyu ningekira mai na akwire timeline iri agekira mai ni gwetha mwako ucio agiukaga akorwa kwina maundu maria arakorwa akicuthia gwitu gutikoretwe thibitari ikigia ndawa tondu tuthia gucheck ndawa cia makemuri twathondekete watho ndawa ikiuma kemuri tugoka tukerwa ndawa ni cia kinya ukahakikisha ni cieku no riwo ukoraga ndawa cia makemuri mutirerwa ndawa igikinya nigetha mutikathi muone kana ndawa ni ciukire cie ciunde ukirikia thibitari itire ciekara na ndawa makeria ya wiki igiri koguo no nyende mwingi urore mundu uria twa oversight mbeca ndi oversight agandenika twagero ko oversight mbeca icio na mwingi bana marona mabetia tondu gatibe no wera tutingeruta twagero gukorwa twi inclusive bana marona wera otekuthi wega ona mo makaripoti nigetha mundu uria araruta wira tukamubinyiriria nyende merago na mundu etinga agiuka kurima arime nae makamurungamia tondu mbeca icio ni goti uria wao matinagua na nigetha ugo magirirwo ni gukorwa magika nigetha maendeleo mono kireji ni igiuga na njokere ringi ati devolution ni njega na itomikia njigi ugo ni tondu maundu maria turona matuuraini tutiamonaga mbere ya devolution kundu mbeca ciumana guku iguru na ni njira kuraiha cikorera kundu marimaini cikagukinya kuria thi kira devolution iranindi gwikwo ni kuohotwo na ti watho kuria kwega go strengthenwo kuria kuru kumenyora gugwikwo nakuo na andu nao metikire mwena wa oversight o strengthenwo makiria moguo ithuĩ turacagurana ithuĩ aiki a kura twetikire gucagura andu mararaniria gwitu ndire ndaigua Nyeri MPs maikarite thi na governor na MCA na senator o mundu ahuraga mubira wake na niki wanja kimwe maingiraga na mibira 5 kana 6 mundu ahuraga wake ru ona ngomba ucikingira no nduramenya cigutarwo atia na tugicagura andu uhoro wa ciiraniro mundu ambia gukwira uhoro wa 2030 2040 2050 gagwikira tigana nake leke tweterere hindi yo yakinya ni agatonia mari ekite ndungijira ni urenda giti na gutiri undu wikite ni ndigithiji ni njikite project kindu kire njiraga andu ndingika no license ya nduka ya kwitange kwe tondu kirore giakwa itirajitikiria no ni tureka project cia mai taru wakora project ya gitagwo kaguyu kenja-ini tumetheire mbeca ici cia thirikari atongori magio no guthii gwetha marehere andu cigiuka matura andu ndungikona andu maroka gwitia mbeca cia gucinwo kini ugikoni ndigithiji ni ndota gwethera andu milioni 50 milioni 100 wakora group ya youth ni heto milioni 2 milioni 3 marime matunda maige ng'ombe ciekuo tojoria konyu kwina tumia maheto matangi marime nduma makaheo ng'ombe cia iria makaheo mburi cia iria na ndira ira wa kawaida na ni undu njikite miaka makiria 5 tuthomithitie ciana cikarikia cukuru na twakwanga twifo nga twitu na ni urahota gwika maundu macio mutongori utarahota gwika kaundu kau kamwatana igirari tigana nake horo aciraniro waigura werirwo mai kwanyu kuria gakanga kuma we mwana mami wanyu no weragirwo mai no weragirwo thibitari rwone kuhingo cia hingiro andu aya ciiraniro na gukwira ngagwikira ri ndambeke na haria keheri-ini
agioka hakorwo he maundu ungiota ku benchmark ati ni ekite u uguo no hote gwika ungi tondu ugikorwo no kwiriro no turio mai mathire ku niguo tutwali magana mai ndimwa na munini irigu ta ici gutire ngire ndathie ngaigua ati thibitari cihingitwo cirekiritwo kinya kuburi mawega mara mari kuo miaka yari kuo ri ni mathirire thibitari pati ikoro hana bori thibitari ona utegwo no ko kinya gwi kuburi tauti handu kwa no ko gwiciria ati thibitari ni kanyi tondu naguo murimu nduhuraga hudi kindu ta thibitari utwikane yahingwo mundu ndagi ni kuoherwo iguru nathi kwena hope ro areka bara ikugana nduthorano miaka ingi itano uri njuga ni ati nyire gwitu twina bullet imwe either tucenjie kana tuhitie twahitia ntwaria thina miaka ingi itano tondu turathie list-ini ugakora list ya andu aria mariho ara marenda iti na nite ciothe kinya cia MCA ni ta waru cire ikunia na ni ciambiriria kubutha riu retheria itabuthite muno one hare hanini ungirea one hare hanini ungirea ile nyingire cio akwi ciothe na tukurikiria hau no ndenda kuria tirire na ruwa muno ni turonire uria kurahanire Busia andu aingi aria marariho matigucoka ni murona ta guthii uguo thiini wa Jubilee ile cia Jubilee andu aingi ni andu ogi na nie ngeri horo aguto rware ni muwi ona turari na thirikari iratongoretio ni kiama kia GNU handu ha TNA gwito nyere tutire mathina maingi magucagura tuticaguraga ciama kire ingiuria ni ati muthenya wa nomination aria mari arugamiriri aithurano makahakikisha githurano ni gieko nondu andu othe magakira ati wacindwo wa no wacindwo kenete nona mundu eragwo agakua mundu mukenu ugacindwo kenete tondu kugikaa gwiko guo gwikundu thirikari ya JP ikamaka muno ikorete thutha mutheri ndigakorwo na andu wakinya ni githurano kiria kingi to magekira andu ta gwitu nie kuria nyumite senator matiko gite kimwe na MP matirigite kimwe na governor o mundu egiake andu ni mohigite na ungikorwo mari ogi hindi wengi na kinya 2007 hindi ino ni ogi makiria tondu ni twendete president na ni tukwenda gugakorwo twina JP kuma iguru kinya thiri nomination ni ciekwo na waragania na andu ni magasupporta ni kigacirwo ni mundu squarely na fairly ni gamu support no ngikaga gucidwo squarely yukaruga atiriri very short ndenda ujire uhoro wa gutwika ati tuthure thutire urera atia mwiroreri teriu tuthure thuti ni no njirie mwiroreri tondu Friday nirio magatua cira na andu acu monde mebau meumirie na macothie mawiko maria mundu ekite kana togo twera ni kukoriko unge kwandu ri wateithia community no roka kwetha gitio no ciera ro ratwira ni twiragirwo matuine no tukieka na matuine makoragwa kukana ni tukari gutire mundu ro athi matuine gutire mundu ari matuine akara matuine ni mukireiria gwiciria ndatwira ka ni mubovu ndo tuliragia kiuria ndukandwa ni abo kweli bana ndi tuno ya kuga githomo tutigikeheria ihinda riri tondu ni njia githomo na mundu athomagira githomo nigetha hote kuruta wira na ni tugaga mundu muthomu ona ndagitari bana njega nduthia guthecwo cindano ni veterinary wa ng'ombe uthia guthecwo ni veterinary ni ndagitari wa ki ona makanika we mwenye ni athomagira ni no njuge ndi equipped na githomo tondu ni ndi na degree ya ira itagwa economics ucio ni utonga no kuria wa bururi na ni ndi degree ingi itagwa computer science na ni ndi degree ingi ya law ni ukumenya law thini wa bururi nio ikoragwo ikigaya mbeca icio gavana aroiga tondu gavana agirirwo ni kugaya mbeca kuringana na watho asante na ngwiciria no gakuga ndikirũgamite Senator Nyandarua County na ni ngwenda kuria andu makoimira tondu ihinda ri nomination Nyandarua County niwe gatua githurano gia county iyo tondu ni Jubilee zone na euphoria ria yukaga thutha wa githurano ni njega no na akorwo kuna ni murenda utongoria ume mwega ndukanaikare mucio nako ni kuroira wetikira kumira umire negetha utongoria uthure mutongoria uria ukwagiriire ihinda ririku ihinda riri na niwe gakuga onacio marakirikuo mundu ni agirwo gucokagia report form akorwo ni kana ni tu katithia standard 2 gatacoketie report form ya standard k ya standard 1 getigo ndo itu na reke njuge atongoria thina uria twinaguo muno ni kumohagira ukoragwo mutongoria ni arakuhitiirie miaka 5 na bado no urethingiriria gwika atia ni maheo discipline nigetha kwa ni ta kokoriko wa thurwo ri
miaka 5 akorwo ndurona na Wanjikũ ndakana tidia gwiciria na mabica mari uroka gucuria ekete no he mutino umwe gwenda kuga andu moe githurano very seriously tondu ni hari connection kana kunyitithania kwa muturire mwega wa muingi na mutongoria uria guthurwo ndoiga go tondu kaingi urona andu aria mararugama arakuwa entertainment andu akuina na andu na theory ndiga ni uru na andu taria entertainment drama riu ukona mundu ainiro handu haku ukona discussion so baya kuga ni gava no tuhana tuhatwa nona ni kuiniro ainiro ndumo riu akamuthura ni undu wa ndumo eriku wiciria no wega na asante ndacokia gava asante sana keturore mawoni madu sirwa mamoroga atyo. We are about to witness great corruption in the counties where the incumbent lose in primary. Just Chatwick. Golimo Kari akaugate great discussion, listening for the first time. Kaikwani Derito anatosha naji. Mema hiyo nikagelia ready no matikuona. Edi mutu kizumutu liaraugate. Many Kenyans may be 60%. Many Kenyans, maybe 60%, got no capacity to decide on the right leader. More reasons why we need electoral colleges. Which is told you Orosho kana Trump ta America. A popular vote kana electoral college. Una ke alugata. At Dogogio alugate watching from Gatondo. I'm young and my fellow youth need civic education about electing good leaders. After Friday, shall we lament and complain? Food for thought. Yeah. Kamawa Komp. Kiambu County government has a divisive way of doing projects. Wanasiasa ni pesa wanapeana tu mtaani instead wajenge barabara. Kule mwana Facebook twena na Nathaniel Gekonyo akauga ati kiuria kiria ndireuria ni atiriri no gathomithia Wanjikũ katiba amenye wira wa o mundu uria athuraga kuma governor nginya MCA tondu Wanjikũ angiuhiga na njira iyo no ahote gutuika murori wa atongoria acio othe athuraga. Maina Gathi akauga team Kimuri Muriega County sioretwo ni Uramati MCA wa Gwito ni hindi aronekana aruga eno akuria githurani. Samko akauga ati atongoria aria tuguthura ni magirwo ni gukorwo mena uigiririki na maturutire wira amwe mathuragwo makora macokaga kuoneka githurano gya kuhiriria turamona ese Hassan yakoiga watu waache kudanganywa na 300 uga sahi ni almost 200 surely what 300 people should open their eyes alafu hawa watu wanatusi watu at the same time anataka urauke 4 in the morning to vote for him. Uciria nitukurora riri cost of living muthenya umwe oro wa 2013 nginya riu irio cihanaga atia uhoro wa commodity. Peter Moi akauga ile makosa tulifanya tuliangalia sura za wanasiasa badala ile kazi wangetufanyia. Asiri ukoria nokora no we na donye makai. Kwa kile aterere no we na kerea. Ngukorero. Dona Mwangi ave kone kanena jarubimo kamwe. Jonathan Mwangi akauga Henderito and Mike na ageni devolution yari ekinyire Wanjikũ wega no umuthi uyu gutire mundu we na hinya kuonekana ta MCA. Aigo horoso kana Jennifer akionekaga. Magidirango akauga Henderito and Mike Muriega dereti ni njega muno geithia ageni acio na wire Jennifer Heko ni in very open na maundu maria ekaga. I wish MCA all the mahana take jitagwo soso wa Angel na ni nyendete Kimuri muno. Asante soso wa Angel, we really do appreciate. Wagashika vyo asante. Nyudho Rebecca Benson akaugate gwito wajegi ona MCA dimoe. Atina koma uga no iratu. Twina mundu gweto Mercy N Njoroge akauga no money should be given to any county without a 5-year project plan with a proper efficient budget. Wagashika view, thank you very much. Gishuke Weru akaugate all aspirants should be called for a public debate
in their respective areas to be scrutinized by our JICO, no otherwise. Tugacoka tugoka kwi tuthomete horo wa kama wa com nege very many people Edith Muturi asante sana Fredrick Goge akauga Kimuri gikuo muno kiratuthomithia tukohiga guhoya Kenyans Ngai atuteithie guthura atongoria ega waihura Kimuri giture na tukire na ingi Muriithi Joseph kauga asante. All politicians are pretenders. They sweet talk voters to be elected but never deliver. Adunege derito James Joroge akauga tekinyerai o hau umwiretu ucio wa Kirinyaga ni mutongoria na ni eguthie haraihu niguo gwatuika ni eroreri akimuri maina gathie akauga team Kimuri thank you for the good job. Nomalange Mahewa akauga the show is good. Salimia Gevenji Kokoliko mwambie he has just won my vote on Friday. I have confirmed he has a vision for my desperate Nyeri County, which is almost losing hope because of bad leadership. Na Lois Joroge akauga Kirinyaga ni takurumo Davi na wini karimi metoro metro to atenie mutumia wa ndege noe igehe akura. So very many na andu ario the amukoretwo mukiaraniria na ibwe tukauga asante sana nige muno tutigirota kumagweta othe na kaundu ne gotire githomo no twende ugitura kana we muthomu na githinji kae muthomu ndu ne kiuria kirorio haha dina diploma ya public relations. Yes. Na bachelor degree of entrepreneurship. Yes. Thank you. Na githinji dina degree ya education na government and political science. Uwe gato kiugo horo wa siasa mwiri ya political science. Yes. No akiona atoyo ragiado ni tondu haria ni horo wa guthi kugaya mukerenywa no nginya ukorwo wina tufa na wina urugio rwega rwa githoma. Twacokia ngatho Michael ni undu wa Jennifer gutucerera thengi muno Jennifer Wajiru ni MC kuria Ngaria Maon tugakwendera uhotani muthenya wa Friday thengi muno wakiri gicuka wari fati kuma kuria Nyandarua kirugama gitege senator tugakwendera uhotani thiini wa Kimuri thengi muno Evans githi Kinyanju githinji kirugama gitege governor kuria Nyeri tukuga atiriri Michael twanagweta haha muthenya wa Friday mwathie muinukie ngo ciena igunyo mugigacererwo ni njagathi mutikanorie cioka gwika nima mugigathie Friday munego cihoire igunyo mugacoka mugacererwo ni ungumania na maundu mahana oro uguo mutigakiuria moka gwika ate tondu ni inyue na gacamio gagwicamura no gakirirwo yako ndago muchakehiri na muchakeru ati aingi marauga ati aria meho incumbent niguo tumetaga makauga ati Savasi ni heu mwena omwe riu ni kwende garurungi no nake Wanjiko akauga ati riri ona Savasi no itengurwo na turuge mukimo nie jetagwo Michael Jenga ngauga ati haha ni tabarira yake muri haha niho tumurikaga maria maraire maria mekuo na maria meguka na utamutugo tuma na njamba ya wira ndito ihora na tuko twina kuria Inooro hwaini twina professor Ngoge Njoroge na professor nekujite kugeithia muno santi ni umwe wa eroreri a Kimuri tukera andu Ngai marathi utithie wega ungirore magukumia na Jehova Ngai akorathime.